Nĩ mĩhang'o ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ya kwararamio gwa barabara ya Rironi gũthiĩ Naikuru, kũrĩa kamĩtĩ ya mbunge ya ũkui ĩtwarĩtwo nĩ minista wa ũkui Davis Chirchir gũthurima harĩa waki ũcio ũkinyĩte. Inajengwa na kampuni ya Uchina inaitwa CRBC. Hiyo kampuni imeanza kazi na wameweka groups ama gangs 12 ili kwamba kila sehemu itafanyika kwa mara moja. President nĩ arutĩte wĩra na kĩyo mũno wa kũhakikisha atĩ project iria ciambĩrĩirio o tene hĩndĩ ya Uhuru nĩ ciarĩkio, na iria arambĩrĩria nĩ ciathiĩ na pace njega ta ũrĩa tũrona barabara ĩno ĩthiĩte. Chirchir erĩte Akenya gũgĩkinya mweri wa gatandatũ mwaka ũkĩte, barabara ĩyo ĩgakorwo ĩ ndĩku na ĩgakinya mũciĩ mũnene wa Naikuru. Next year, kwa sababu najua kwamba His Excellency the President alisema kwamba sherehe ya Madaraka itakuwa Nakuru na tutapitia barabara ikiwa imekamilika. Nĩ project ĩgũteithia andũ aitũ na njĩra nene mũno, especially ũhoro wĩgiĩ gũkua mĩrigo, tondũ andũ aitũ nĩ ahũri biacara. Nĩ ĩgũteithia biacara cia andũ aitũ na kuongerera value ya mĩgũnda ĩthiĩ igũrũ. Tũrĩ andũ mena gĩkeno kĩnene tondũ ciana citũ nĩ irona mawĩra. Ta rĩu nĩ ndona nginya atumia marendia irio haha, makĩenderia andũ arĩa mararuta wĩra. Oho nĩ matarĩirie mũbango wa thirikari wa gũtigĩrĩra gũtirĩ na mũhatĩkano wa ngari rĩrĩ waki ũrathiĩ na mbere. Kwa sababu tunajenga dual carriage, tutajenga barabara hii ya kando ya line mbili, tukimaliza tunafungulia magari, alafu hii ya upande hii tunaijenga pia. Pia kutoka hapa Uplands kwenda chini Maimayu kuna barabara hii Mau Mau 1, lot 1A, Ngong kwenda mpaka Suswa. That is a very good road. Na kuona ta rĩu kũraura kwĩna mĩena ĩmwe gũkoretwo gũkĩaraha maĩ na kũhinga njĩra, nĩ matarĩirie mũbango wa thirikari wa gwetha njĩra ya maĩ barabara-inĩ ĩyo. Na moto ndogo ndogo kama ile iliyopo hapo Chungamali ya tupate kupita underpass, tupate njia ya maji. Tumeangalia na engineers watakuja wiki ujao waangalie vile hiyo kazi itafanyika. Maya magĩthiĩ na mbere maugĩte to barabara ĩno ĩrakwo, ona ya gũthiĩ Maĩ Mahiũ ũgerete irĩma cia Maĩ Mahiũ nĩ ĩrakwo kũnina mũhatĩkano ũrĩa ũkoretwo ũkĩoneka barabara-inĩ ĩyo. Oho Chirchir erĩte ahũthĩri a barabara ya Mũthaiga gũthiĩ Ndumberi ũrorete Gĩthũngũri meharĩrie, amu kĩgĩna gĩa kwararamia barabara ĩyo nĩ kĩrĩkĩtie kuoneka. Hiyo barabara nafikiri kwa vile tulivyo sasa, ili tushapata pesa, tushapata contractor, tumesign contract na kazi itaanza hivi karibuni. Mwĩhoko wa ahũthĩri a barabara ĩno ya Rironi gũthiĩ Naikuru nĩ atĩ thirikari nĩ ĩkũhingia kĩĩranĩro kĩayo atĩ nĩ ĩgakorwo ĩrĩkĩte gũgĩkinya mweri wa ĩtandatũ mwaka ũkĩte. Ngĩribotera Inooro TV kuma Rironi, kaunti ya Kiambu, njĩtagwo Njenga wa Mbui.